Muthenya wa Jumaa, Minista wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir na mwandiki ministry-inĩ yo Alex Wachira matongoretie mbũtũ ya maabitha angĩ a thirikari kinyagia kaunti-inĩ ya Embu gũthũrima ikĩro cia maaĩ ndemu-inĩ mũgwanja iria ciĩtagwo Seven Fork rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũiyũro wa mbura ya El Nino. Ndemu ici cihũthĩkaga gũciarithia thitima ya mũigana wa megawatt 543 ikĩhũthĩra maaĩ, na minista augĩte ndemu imwe cia ici mũgwanja cikwanjia gũthereria maaĩ thĩinĩ wa thikũ mũgwanja kinyagia 10 ciũkĩte. A dam like Masinga here can take another 7 days to fill. So if these rains continue, in 7 days we'll see some spillage running down. I would like to urge Kenyans, especially like has been mentioned by Kenyan CEO, living down lowlands like Garissa, that as we work together, we will work on mitigation measures to ensure that it does not impact on the lives of our people. Gukiri uguo Chirchir augite kuri uhuthu marihi ma thitima bũrũri-inĩ manjĩrĩrie gũikũrũka kuona thirikari rĩu ndĩgũkorwo ikĩhũthĩra mitambo ĩrĩa ĩrahũthagĩra ya gũciarithia thitima ikĩhũthĩra ndithũrũ rĩrĩ kũrĩ na maaĩ maratherera. The increased water levels are good and are good for our power bills, because the more we are generating with the hydros, the cheaper our power bills will become. So there is also good news for Kenyans, that let us not look at the flooding only. Let us also look at what it will do to the cost of living. At a time like this, when we are dispatching so much of hydro, which goes to the grid at about 3 to 4 cents US, we should be seeing cost of power coming down, because we'll slow down on diesel. You should be able to see the lowest cost of fuel pass-through cost in the month of December, in the month of January, because when these dams are full, we should be able to run on hydro comfortably for the next 3-4 months, and therefore the cost of our bills in the next now going forward to the 3-4 months will be significantly low. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ areganĩte na ũhoro atĩ ndemu icio cibatie gũkorwo cihũrĩte maaĩ ma rũĩ rwa Tana rũrĩa rũihũrĩte na kwagagia aikari a kaunti ya Garissa gũthiĩ kinyagia kaunti ya Tana River. Chirchir akiuga ndemu icio citiĩhokaga maaĩ ma rũĩ rwa Tana. Currently, the challenge we are seeing in Garissa are the rivers from the Meru area, Nyambene. This is some of the Tharaka-Nithi, the Mount Kenya, and of course from this area. Maya magithie na mbere na ruo ruhonge rwa maaĩ rwa Athi Water rugite ndemu ya Karimenu tu ĩrĩa ĩrĩ Gatũndũ ĩkanjĩrĩria gũthereria maaĩ mayo mũthenya wa kiumia, rukiuga kwa ihinda rĩrĩ ndemu ĩyo ĩihũrĩte maaĩ na gĩcunjĩ kĩa 89.9 harĩ igana. Kũhetũkĩra mũtambo wa X, Athi Water maugĩte ndemu ĩyo ĩrĩ na maaĩ lita bilioni 20 kwa ihinda rĩrĩ, na no matarĩirie atĩ gũtirĩ na ũgwati o wothe ũngĩoneka maaĩ macio magĩtherera, kuona njĩra cia maaĩ nĩ cithondeketwo wega gwĩtiria ona ũgwati ũrĩa ũngĩrehwo nĩ mbura nene ta ya El Nino.